ici nĩ thũbaba ĩcirĩ mbere yakwa mbarathi nĩ igũrũ ciũranenani cirĩ na mathaita ĩna niĩ ndire kĩndũ ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova mbara ĩno ti yakwa ĩnĩ yaku Mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai we muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Thĩrĩria one ũrĩa megũtheka makĩnyũrũragia manyona ndio nyiki mandora marona itarĩ kĩene thĩno no ndĩ mbere yaku nĩ makĩria matoria mbara ĩno ti yakwa ĩnĩ yaku Mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai we muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Thĩrĩria one ũrĩa megũtheka makĩnyũrũragia manyona ndĩo nyiki mandora marona itarĩ kĩene thĩno no ndĩ nawe Baba nĩ makĩria matoria mbara ĩno ti yakwa ĩnĩ yaku Mwathani thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai we muoyo ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Ngai wa thĩ nguga Iburahĩmu ithe witũ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu nĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ ta gwĩ ithe witũ Mwathani na weri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ haraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona haraya nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ nendaga gwĩmenyera njĩra no ngegũkia nendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova yagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie wamaconorithirie ndũrĩrĩ ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩkĩo nĩ ũrĩ twaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake nĩ njũĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno inerorerai inwara takwa nĩndĩraigua kĩeha na ningĩ ngarigwo rĩrĩa ndĩrona mũndũ wambĩtwo nĩ Jehova Ngai na mũhiano wake ahutatĩire umbi wake Ngai agecagũrĩra thathaie ngoma ahoi ngoma nĩrĩ mũkamenya inyuĩ thiri ciake ngoma iria mũithaga thiri ciake
akoanie we ya guthukirie maita muico kurage Ngai wakwa onoke wa ikoma we maiguire tha baba we omaonokie